Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City turacemania na andũ a nyũmba na arata ngoro ciao cinamĩte. Magomanĩte mocarĩ-inĩ ĩno nĩguo kuona endwa ao na arĩa marahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mwaka ũyũ. Famĩlĩ ya Fred Wanyonyi ũrĩa ũrahũrirwo rithathi ya nda na gũkua yugĩte mwana wao ararĩ wĩra-inĩ wake wa o mũthenya agĩcemania na gĩkuũ. Mtoto aling'ang'ana tukasomesha, tutaka tumejua tu yeye ndio ndoto yetu ya kesho. Lakini saa hii tunaitwa kama ni maiti. Alafu mahali amewekwa ni mahali yani hata mtu hata kama umekufa hata ukiwa tu wesi tamani kuingia hapo mahali. Nimesikia uchungu. Igũrũ woguo macakaĩte Fred ta mũndũ ũrarĩ na kĩo kĩa mwanya. Kuona ararĩ na kĩoneki gĩa gwakĩra aciari ake nyũmba. Kĩoneki kĩrĩa kĩracarĩkirio nĩ rithathi ya nda. Rĩu kĩroto gĩkĩ agĩthiĩ nakĩo gaburi-inĩ. Sina mbele mzetu alikuwa ameniambia papa kifika mwezi wa 8 nitakununulia mahali nikujenge. Mocarĩ-inĩ ĩno no kuo mwĩrĩ wa Reagan Omondi mwanake wa mĩaka 23 komete. Thutha wake kũhũrwo rithathi agĩcoka na mũciĩ barabara-inĩ ya Ngong'u. Mwanake ũrarĩ na iroto cia kũnina ũkĩa kwao mũciĩ na akĩgeria gwĩcokanĩrĩria tanake a rika rĩake no rĩu ndarĩ ho. Vile brother yake walikuwa naenda kasi, so brother yake akamwambia arudi kwa nyumba. So hapo ndio alipata risasi. Alikuwa 23 years. Lakini alikuwa anajifunza kasi ya kupanga tiles kwa. Hizi tiles inapangwa chini ya nyumba hizo. Mbica o ĩno ya maithori na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka noyo turacemania nayo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika. Famĩlĩ ya Victor Otieno na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Thika arahũrirwo rithathi ya kĩongo na gũkua. Mwanake mũnini na ũrĩa nyota wake wa gĩthomo nĩguo wamũrehire Thika. Walimshoot kwa kichwa, kitu kama kidonda iko hapa kubwa kabisa. Sasa sijajua ile risasi iko ndani amelitoka. Hiyo ndio mahali Victor alikuwa very far from the police station ya Juja, na ile message imeachiliwa kutoka Juja tunaambiwa ati alikuwa ameenda kuvuruga police station. That's a total lie kulingana na video yako. Ona gũtuĩka ruo rũtiguanagĩrwo, famĩlĩ ici ciĩtĩkanĩirie na kayo kamwe atĩ hena bata thirikari ĩkinyanĩrie ũthuthuria no wa bata makĩria nĩ mone kĩhoto gĩa ciana ciao. Alimpiga risasi, nataka ajulikane ni nani, kwa sababu hiyo risasi iko na namba. Wakiitoa hiyo risasi kwa kichwa ikuwe na namba. Kari na wale ambao wanatusikiliza kwa saa hii, tunaomba tu mtusaidie mtoto wetu atengelezwe vizuri, tujue vile tunamsafirisha kumtoa hapa Nairobi mpaka wapi Trans Nzoia. Aciari aya monekete kũhehenjeka ngoro mwĩrĩ na meciria kuona wĩra wao wa mĩaka mĩingĩ ya kwĩima makĩrera na gũthomithia ciana ciao na rũitĩki na arĩa ikamateithia ũkũrũ-inĩ icarĩkĩtio nĩ borithi aregenyeku mĩtugo arĩa maramagerire ngero ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.